It makes economic sense that the more women are in these decision-making spaces, that it will translate into a better run country, a more equitably run country. Gavana wa Bomet Joyce Laboso kũhurũka thutha wa ndwari ya kansa kwa ihinda. We have lost one of us, a courageous, hardworking, very progressive woman leader in Kenya. Atongoria na Kenya gũcakaya Laboso makĩmũkũrana ta mũtongoria ũrerutĩire wĩra-inĩ wake kuma rĩrĩa arĩ mũmbunge na rĩu ararĩ gavana. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mũtumia wake na andũ angĩ anana gũkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Gũtirĩ na ng'aragu ĩyo nene, no nĩ ciũkĩte igatũthũkĩria mĩgũnda, na no tworagia tũkaiga ona hĩndĩ ĩngĩ mbogo iratũgiaga, no twende kuona matawa kana gwĩkĩrwo rũgiri. Na aikari a Thogoto gũtara hathara thutha wa njogu kũhobanĩria mĩgũnda yao na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ.